Nyambura ndiwe kana ni arajigwa na tondu ni ndirake muigwa. Nyambura no ajigwa hari ori? Hello. Riu ni ndakuigwa. Good morning. Good morning. Ohoro waku? Ni mwega muno. Wi mwena uriku? Ni ndi mwena wa Kisumu. Watiku? Githumo. Kisumu Ndala. Kisumu Ndara. Ibinande. Ni. Kau ni kiwikaga? Goko na biashara. Ni ahurirwo. Ndakwira tugutukana ithuothe. Ndakwira ni ciethwo kuria cionekera. Ni. Kuria wekira na shekeri cigana? Gwikirite magana meri ma naite. Aha. Na ndangai mwothe ndeyonera magana matatu ma ithatu. Wow. Magana matatu ma ithatu. We wi mbere. Muno. Kabisa. Ni. No gitinde wega. Nyuetagwo na ni ndakena muno. Asante sana. Thank you muno. Tugethi na mbere guku thiini wa Kameme TV cio ni mundu gwitwo Nyambura akihotanira ciake icio akirumia na tuko tugithi na mbere na direct na ni tugukinyite hare andu aya ni mareyumiria mena maundu maingi na tugire no makwende muno na no makorwo magiguthura muno na he kondu gutwira tutanikiria in terms of gutariria mundu uyu na riria oka nyumba na atwika we you know ugikania na mundu toyo ri wagwo no ugikania nake atia gender because it's a very difficult relationship. Yeah, njugaga atiriri wina mundu toyo kwari uhoro wa ma utangikorwo ukimenya tondu kaingi ona tutimenyaga niki ndumenyaga niki kugo mutura mung'ang'anaga njugaga kuga muturira waku ni hell ni kuga hau ona understatement. It's ona ndungihota gutariria tondu riri thikiriria mundu uyu ri ndari undu waku mwega akona undu mwega ona atia aturaga aitagiriria mai ni idea ciake na hihi ndi kana my brother John aririkanire kuga matire empathy matire matigwaga tha matire tha matigikeria antu-ini ciaku ririkana ni andu broken matigwaga tha ati urire hau aigue tha actually githendia na nieri githendia kuhitiria hau anjie kurira riu na nikio gituma wone ngika maundu ta maya tondu turaga urira nikio wonaga ona ngithie nikio wonaga arafu matire hindi matikaga responsibility yoria mekite ona ngigeka atia na ni tondu wa ogwo na very creative ni moigo twist story makaminengera niwe uma na mahitia tinie na riu mundu ucio angikorwo mundu ucio ni mwendwa waku ri hakinyaga handu ukona na nima ona ni nyuma na mahitia nui ona mundu onaga thina niki tondu nja the whole world ni oe mundu uyu ni mwega ni atamburitwo ni thi yothe tondu angikorwo ni muhunjia ahunjagia thi na iguru ikarugama okorwo ni muini ainaga tukarira maithori ithuothe okorwo ni muteti endetwo ni charismatic okorwo ni no igwa nginya John igire okorwo ni gwitu nioi ku manipulate aciari akwa aria tuciaranirwo nao na nioi kumera riu ni ri gutiri ndu itageretie riu reke nyambe ngikwire undu ungi ni mokaga riu gwakinya handu ni makiugaga atiriri ni tugicaria uteithio na magoka ni megoka wega muno for therapy ni megoka very good akire uteithio mucie wakwa no therapy yo ndukagia thayo mwaima kana mwitheinie mutire mundu atakera nie ndirerirwo nginya thingone mutarani ndirathie no ndangicenjia aikura thi ngima na kwanza atarani aingi ungiaga kumumenya moyaga nginya session iyo gatwika yao riu ndagitari tondu rakiuga ri ta murie kana ndimwakiire tondu ni undu no igwa riu ithuothe ri tugaga atiri ugwakirwo ri ni wendetwo. You see, we confuse love and things. Niye ne ndwarite ciana ciake thukuru niye ne ndemaheaga irio kogwo ona session igatwika ni yake kogwo ri ni nyenda kwira mundu atire angikorwo andu aya ni uraikara nao wa mbere umenye ni murwaru ura deal na riri na mundu murwaru heanaga example ino ugithie thokori ucemanie na mugurukiri atari nguo ri thiti kura turaga muguruki ucio onaga mukiura kana mundu murwaru meciria onaga
mukiura akenyarania na inyu tondu arigagwo atiri niki gwathie gwathie atia koguo we na ndarona ndari nguo ndareona arona kahihe na thina wina ha tukambia kumuikiria tucuka uguo niguo andu acio mahana mationaga nie ndina thina mationaga he undu moru it is my right akiri kurara ndirararire nja you know na tondu ni pathological in the maikaraga njugaga atiriri na niguo ora tugithomete maikaraga thiini wa meciria-ini mao they live there ati ndakwira ni gucererwo ndiracereirwo ngari ri ni wagirirwo gwitikia uguo na in my mind ni ndetikia ni wetikia ndukamu question what can you question and then toria twerirwo ni njo makoragwo makuninite ukeyaga oh yeah so you can't question when you ramenya this thing is not right no really what he aria matukanagia both genders magitukania na una bara oh yes violence very many they are very abusive physical twerirwo atiriri they can be emotional ndarakuhutia haro they can be physical they can use their money heka ugo kau amaitina makiuga atiriri ni andu igana magi gwikira uria gwikagira ni andu igana magi gutwarira ciana cukuru kuria gutwarire ni andu igana magi gwakira mucio uria gwakire atatiana mau mothe tondu aingi na matikire kanyamu kanya aria tukinyite namba nene tutire na mbia uguo tira mbia ingi tuinaindia wajuria kiuria atiriri ogikara stage ya mbere ni kumenya ura deal na mundu murwaru na mundu uyu nigetha dawa yake ni kurira ni kwi justify ni kwi koguo ndugeke maundu mau niki wamenya uguo ati yo niyo dawa yake nigetha nimo maguta make riu njiraga andu no muhaka ungitiga it's very hard but the more you explain the more you justify the more you cry niguo umwambatagiria muno motivation ni kumumotivate nita kumuriha na mati gukira angiambia kwaria it's non-stop kinya rucio tugani mari kindu gitagwo word soup mukiambia kung'ang'ana you can't long term effects cia gwikarania na mundu uyu tondu kaingire na nituonaga nature ya tuge even a long term relationship mundu wendete kana mundu muikarite nake for a long time mu investite either it's emotional mu investite kana ni financial digano it's not the easiest thing under this rugurwario you know tondu tuiraga mundu umothie niki gikuigite it's not honestly kana ni mwaka umwe kana ni miaka iri ni hakoragwo hena uritu long term effect cia gwikara na mundu uyu ri ihana atia kuri ciana na nginya we wita partner yake na ni magia ciana kana ni gukuringana you see ni kuringanaga na haria arenda tariu kuringana na murerere wa mundu ri kuri mendete ciana ciao muno aggression yetwaragirwo mutumia na kuri matari tofauti icio kila mundu nginya muiritu wa wira ku kira ekuharagania kiria giothe akora riu ri the long term effect ya maundu mani atiriri no ukore kurerera ciana in that environment no atuma mwana no atuma mwana namba one ringi enyarare age kwiyitikia nona it spills over yes mutumia waku no amu reduce no amutua kindu hatari ringi mutumia ona ni muthomu kana ona ringi muthuri ni mundu very aggressive no tondu mutumia wake ni narcissistic na ni extremely ukona muthuri ni ahorire muthuri ni akirire nginya andu marigagwo muthuri uyu nikiekire ahikania muthuri uyu na niguo ari mwega mwanake ni tondu ni ndamuwiri ni tondu muthuri uyu ni ndamuwi nginya twi university ri niki gwekikire muthuri uyu kuma ahikania ni acenjirie riu andu ni monaga mundu ucio akagia heho mundu ucio akaga confidence muturire-ini ona arutaga wira ukona nginya ni atiga wira ukona mundu ucio ni atuika just domesticated ni atuika stuck ni stagnate muturire-ini riu ri na haha no nyende kwariria mundu uri uratwirorera ri kuri andu ma developaga
coping mechanism o cia guikarania nake cia guikarania na mundu toyo tondu at the end of the day ringi ni ukuigwa gutigana nake ri it's a lot of work tondu there is a lot of interest ringi mwina cio na he mundu ka ku realize actually ritwa riu narcissism ni hindi rirokire ritikoretwo ritiramenya define ati ndia kwira ri ukithena ithuiri ona taruga cieri itu na aria makire hau gabere ri a Dr. Becky ri aciari ao aria mutumia ni oi her place athuri othe ni ta mari narcissistic no riu tondu gutiari uhoro ucio ri muthuri gutakiri wira arutaga na mutumia ni wira na wira na mushara oka ni wa muthuri imagine anyita ona bonus ya na bonus na ni uratwira ng'ombe na iria ni uramenya no anyita koguo ri maundu maya moka ni tondu ni ri maundu maya moka nonsense hindi ria twari define manhood na womanhood ati mutumia ni anjia kuruta wira muthuri ni araruta wira koguo he mishara eroka but also ona gwiciria riri ona ndugutaukwo that the fact that is wrong ona mutumia ucio ndakeheo na 50% thikiriria no riu maundu macio riu moka riri mutumia hindi mutumia anjia kumenya ni ari right ciake ri na menya for her to kuoneka ni arabatarika nginya kuiguika hau niho maundu riu macenjeria na nikio riu urona kuri andu riu andu aria riu mekorete kihiko-ini ta kiu na no atuika aware ri actually solution ya mbere ni self awareness ukaboka ukemenya wewe ta mutumia wewe ta muthuri I feel like it's a solution but ni thina it's still a quagmire tondu ni wamenya ni manadamenya gai makama wakwa ni narcissistic niho ndiroka ri wamenya what happens yes wemenya ri na wamenya mundu wakwa ni narcissistic how now do you deal with them taru kuri atumia mamenyire ku deal na athuri yao very properly mokaga akaria ciana cikoria mam kwa nini ndari wachane na baba yenu anakuanga hivyo na agathi na mbere na muturira wako like nothing happened. Yani ena defense mechanism so strong that anything that he says ona ndamikagira ngoro yukaga gakora broko no you are the full armor of God the whole armor of God the breastplate of righteousness na musifi the belt of truth ometa koma nita riu okaga nego nginya agithi mbere ya andu muthuri ucio anjie gwika atia aigue muthuri wake akiranira indo gutari tondu niguo matikaga so emotional kunena giona cia kuma ati gwika nginya ciana cigathi nginya ciana ithe ciroranage na mamu ao tondu ni moe ithe haya egũgĩkwĩra niĩ na mũnene niĩ no ngũtware kwa mũnene na hindi yo ri nginya maguta maria ngari enyuire ri ni mutumia ofulizire ona tiko ni mutumia ofulizire na ni okire haha go pledge uri egwika maundu koguo ciana cia mukui na kauga ati taru nie ona taru gwitu njikite riu mutumia na ciana tondu ni mamwe riu he mutumia uteithĩtie ciana he mutumia riu na ciana ciake ni mamenyete uria baba hana they know how to deal with him na ni moe kumuikia where he belongs riu maroranaga uguo mathekage riu mundu aka make life easier for himself for herself tondu ni the kind of a person you are dealing with handu hakoroga makuga ati riu guthia kuhenania niki si mnajua baba yenu no rojo gathira koguo wamenya the kind of a person you are dealing nake ni ukuhota guikarania nake kuringana na uria hana oko ni ta uguo ni endaga gu praise uri ni endaga kugana uri ni endaga ri there are two ways ungi deal nayo ungimugana hena no mudinae kiu arenda okay completely no mudinae kana often for slaughter ohodere kindu tha reverse psychology wathi handu ri wathi handu ukaugaga ni muthuri wakwa ona hau tukinyite na ringi ona indo iria ciothe cigwaku no ukauga taru arandeheire itangiri hau muthuri agakigwa inyuĩ nĩ mũtiri arwaru thikiriria ndirakwĩra atĩrĩrĩ thikiriria rĩu we nĩ kũmenya wamenya atĩrĩrĩ mundu ũyũ rĩ tondu nĩ ngũikarania nake na nĩ ngwenda gũcambania mũciĩ ũyũ ngũmũhe kĩu arenda kana dawa ya moto ni moto kaende aguka nayo rĩu wamũhe kĩu arenda rĩ ũmũtigaga defenseless tondu aretha argument aretha handu ukudinae
egwetha aretha resistance nigetha athi na mbere gufuel wanyita nita uthiete ru arenda handu he kugia na ngari tondu athiraivaga hindiria arenda kuwini kiria aramenya ndari kana ngoi-ini conflict. Yes, can you imagine mundu yo na nie guthie ni ukumwira ringi he handu murathie kana ringi ona thie. Let me use an example. Eguthiaga tauni na he kindu eguthiaga kuoya na kindu kiu ringi ni ukumwirite ati na wathi tauni ri ugerere this and this place ukioyaga. Can you imagine oka angithia ariganirwo ndekuga ni ariganirwo auga we no uregire kuhurira thimu ukondirikania we no uregire kundirikania riu uria Dr. Becky kugaga atiriri ndetikagira koguo ri nawe tondu ni uramenya uria muthuri waku ahana ri na ndurenda ng'ano nyingi ri actually umurengagira you ask the problem to the root umwiraga haya umurengagira gikingi umwiraga atiriri umwiraga ati ni withholding umwiraga atiriri ati haya mana ni ndiganirwo uhoro ucio ugathirira hau ithe ndamenya niwe na ni kurega ararega gutake responsibility uga protect ngoro yaku riu we nduratua ni icio tondu thina ukaga no ngiremwo guikarania na mundu uyu ungimitua ni icio uyu wakwa ndetikagira no ngimenya ndetikagira ri na uikaranie nake ukimenyaga you are alone. You get my point? Ni urere ciana nieke kiria areka kiria atareka we he mihango nikyo njugire self awareness is a solution. No ona tu self awareness ni hari handu hena thina tondu ni ndikimoi tondu andu aya ri do you know mushima tio ya responsibility in terms of no magenginya guthomithia ciana maundu ta mau. Yes tugire atiriri akundiga ndi murwaru agututiga tutari na irio weiguage araciheana na kuria. However human you are nimwe ni koragwo uritu muno muno tondu riri mundu uyu amutigire mukirira mundu uyu amutigire mwina thina mundu uyu ciana ni nyingate no na guku ni arakenia andu kuwa kiroikania nake waki exactly niho njugaga atiriri ni njugaga atiriri na ndirarega uria my brother araiga ni njiraga mutumia kana muthuri wekora situation ini yo ri tondu namba nene enigrekaga mucie no emanigreka ona hau haciana ni gwendaga guka kuga andu aya ri twambe twitikire matiuye wendo ni kuga atia. They struggle with love. What love is. Koguo na ciana matiendete no ni kumahuthira nigetha nyonanie na kuria janidi ciana nyendete ona ungikora makiugo horo wa ciana by the way ungimukora akiaria horo wakwa na ciana ungienda kuona mutumia wa mundu gwitwo Joe no akinya nyumba tondu nyumba I am just an object. No reo ngihingura murango wa fridge urigithie na nduigua andu. That is how they feel hari ciana hari nginya atumia ao. Koguo ni njugaga atiriri ni wega step ya mbere niyo Joe atwira you self aware. Wona wamenya ati mundu ni emotional broken doi wendo tondu kaingi tung'ang'anagira riri urenda acenjie atuike muthuri urio ngiciria the ideal haro hau na haro thini wa meciria maku no ideal muthuri uria hana ideal mutumia no na ru tondu no ri urenda practically eke oguo na ru uyu ndoi ndakwira ni mundu murwaru we oyo ri areka koguo ona we menyari wambie kwiyuria atiriri uyu niguo ngutura ni ndiri ha kuga andu matigane but nonzizi reke ngwire ni wega kwiyuria tondu ungitura oguo ndituririe aftermath ungitura oguo however strong you are ona gikorwo no nie mutarani ndiranywa utarani na kiria it will be affected na ndona ta ugo njo gutaragiria ri narcissism chances cia ungikirania nake you become like we nigetha uhote ku deal nake ona no ayo utwika we you become more broken more worse ukagurara ugakorwo muru he ciana
mũru harĩ we ũgatuĩka njĩraga andũ ũgatuĩka stuck thĩinĩ wa mũtũrĩre ũkemena mũtũrĩre ũkamena mũthuri ũkamena thuri nĩkĩo ũigua atumia makiuga arũme othe nĩ mahanaine ũkaigua mũthuri akiuga atumia othe nĩ mahanaine which is not true no nĩ tondũ mbica ĩrĩa ĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa meciria maku koguo niĩ njugaga atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere nĩ kũmenya this is a problem ndĩradeal nayo koguo ũndũ wa kerĩ ndingĩcenjia mũndũ na mũndũ ũyũ ndĩrenda atuĩke the ideal ndangĩtuĩka atangĩthiĩ we mwenyewe acarie ũteithio ũndũ wa gatatũ ask yourself very critical questions nĩguo ngũtũra kũrĩ na research tũreka na ũnjĩtĩkĩrie njuge ũndũ kandaigire hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tũrarora rĩrĩ atumia arĩa marakinya mĩaka 60-70 nĩyo target study itũ 60-70 onamwe mũno 60-70 rĩrĩa athuri yao mehera rĩ unfortunately tangĩteirwo atumia rĩrĩa athuri yao mehera rĩ nĩ marathira na ihenya mũno ti gũkua no magathira atumia magathira gũthira nĩ kuga ũgatuĩka broken ũkakorwo na magakorwo nĩ mara develop mental illness na ihenya mũno at that age no rĩu nĩ ũndũ wa study ĩyo hypothesis ĩrĩa tũratest rĩ na nĩ irona nĩ indicators nĩ ironania tarĩ ũma rĩ atĩ matiarĩ na mũtũrĩre maikaraga mũtũrĩre watuĩkire na cyst for example ũgĩkĩona ũguo njo aratwĩra ũgĩkĩona rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũgĩtĩkĩra ũguo waiga nĩ niĩ nyuma na mahĩtia ũgĩthiĩ ũguo ũkĩyaga ũkĩehera niwe ũtũraga mũthuri agĩtuĩka identity yaku na rĩrĩa identity ehera you become so lost ndũĩũĩ like na kwa jeru kwe discover wĩna 67 how 67 rĩ ciana itiehera we empty nester you are empty nester but a sick empty nester we mũrwaru ndũrĩ hobbies ndũrĩ nĩ atia we ona tiga hobbies we mwenyewe rĩ ndũĩũĩ nĩ worire completely tondũ ũtũrĩte ũbrĩmĩtwo ũtũrĩte ũnyarirĩtwo ũtũrĩte onawe mwenyewe brĩmĩte ũtũrĩte no mũhaka ũmũgane kũrĩ andũ na nĩ ũrũigua atumia mathiaga kanitha makaiga na nĩ ndarũgama kũmũgeithia na nĩ heirwo ngeithi nĩ ithe wa ng'ania na ithe wa ng'ania ena wiki ng'ima atarĩ oka ndagĩcitumire alituma anasalimia maugaga njĩtagwo ng'ania wa ng'ania mũthuri na nĩ akĩhurũkire mĩaka 20 mĩhetũku na no identity you get lost koguo ni hajo ndĩraiga atĩrĩrĩ ũtanakinya kũra na kwĩte ndĩbeki ndigwo ndĩũ nĩ wega nambe ndĩmenye na ndĩũrie kana nĩguo ndĩrenda gũtũra twĩna WhatsApp feedback na ngwenda mũcirie ũhoro wa rĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ ĩno ndatigikaga otorĩa tuge it's very hard to leave them mũndũ angiuga rĩu niĩ tondũ andũ nĩ tofauti he mũndũ wĩ grace ya gũikara nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte na he mũndũ ugaga niĩ gwitũ rĩ gĩtanda rĩ kana nĩ mũtumia kana nĩ mũthuri mechanism cia gũtiga mũndũ ũyũ atigagwo kahora atigagwo rĩmwe kana gũgũthiĩ atĩa na wĩna ciana ũrĩa ũngĩciharĩria gũkorwo gũkĩndina kĩũndũ kĩu twĩna WhatsApp feedback tũkĩrore namba-inĩ itũ ya WhatsApp no twandĩkire I am one of those women kana ndĩ ũmwe wa atumia acio rĩmwe unaulizwa kama unaweza pata mwanaume mwingine akiũragio kana no one mũndũrũme ũngĩ anaweza fanya vizuri kuniliko this thing hurts a lot and it clearly shows me that this man is no longer interested me nyitĩrĩrai hau haya henenge tũrĩ nayo na rikana nayo no twandĩkire WhatsApp hello Agnes I'm loving the conversation kindly talk about silent treatment in marriages cold war yes twĩna icio ũcio wa mbere arauga we nĩ ũcio wa kwĩrwo nũrwona mũthu na no tũhũrĩre thimũ by the way ũngĩenda gũtwarĩria no twandĩkire WhatsApp kana tũhũrĩre thimũ ũcio erorio nungiona muthuri you know yes na rĩu araiga nĩ turaga it hurts rĩu ĩyo rĩ nĩ mechanism ĩmwe ya gũkũnina gũtinda ngĩkũria atĩrĩrĩ ndĩrenda gũkuonia atĩ we wĩ mũru such that ndũrĩ mũndũ ũngĩ kwenda na kũu nja koguo we wĩ useless so unlovable arĩkia na kuga atĩrĩrĩ atĩ arona tatarĩ interested in me ngwenda kũmwĩra he is not matikoragwo interested they are not interested na rĩu rĩrĩa woka mũno rĩ actually WhatsApp yo yake ĩrathiĩ na ya mbere they are masters of silent treatment no makũgũthe mbara heho na reke ngĩkwĩre makũgũthaga na nĩguo nĩo mahĩtirie
akuguthaga bara ya heho nigetha wambie kuigua ni urenda kumwariria nigetha kaundu karia gwikite kambe gathire mwambe mwarie uhoro uyu ungireire nigetha reach out umurie riu niki tutikiarie we ni njira mundu riria akuhe silent treatment dawa yake nyamaza give it back no ndukamuhe back in a toxic way othie na mbere na gwika maundu maku ta gutari undu urona tamenya iyo ndisucceedaga tondu arakuhe silent treatment nigetha uke umuthaithe mwarie riu ni mwadiganirwo kiria ekite mwaja kwaririria silent treatment niki ungireire ni ngiraga tondu ni inegene riaku ndihotaga ukambia riu kwiyocokera ningi riu nona ni mwariganirwo kiria ekite koguo mugutura thiini wa ni cycle iyo ni githiururi nao thina wi haha wa ucio woria kiuria kiu ungikorwo ugutwerwo ni njundu yendete nduremenya uthiraga ndagika ko no muhaka riu wambe wihe wendo weheria identity hari muthuri kana hari ciana kana hari ki wambe wiihurie na wiyende nigetha riria kwe silent treatment uka make sure no amuhe back ogithia na mbere na maundu maku. Wow, yes, this is a very complex. Narcissism is very complex. Ngejuga atiri non-cis hindi ria andu makiranira kana hindi ria mundu aingira thiini wa kaundu kau ka ringi nduramenya what is happening kana ni uramenya the kind of a person you are dealing nawe na ni urona riu haha hena ciana andu aya ari something else that I would want you to know matiaga kaundu kamwe kana twiri twega about them. Oh yeah, they are. Gutire mundu entirely muru tondu na nokio giki kuigaga ku na nokio hi wake wakionete. You get my point? Right. Riu mental condition ino turaririria ni ria riu topikite one of the items thiini wa muturire wa mundu uyu ni turachambua no ni kuri na indo njega ni hari riri he maundu ekaga wega hario because let me tell you ona mundu ria muru piu thiini wa thi mundu ria muru piu ta example ni ahuthikaga ta example ya mundu muru example njega ya mundu muru a good example of a bad person nona mundu ucio ri hario to maundu ringi mutumia uyu kana muthuri uyu arora akona mutumia uyu wakwa ona muthuri uyu wakwa ona ari ona kiundu giki hario na to maundu tungi ndoraga ngona because ni kuri andu narcissistic no ringi ti extreme no mwe no bithi ni arihaga ti othe matarihaga bithi kuri urihaga bithi kuri wikaga to maundu twa mucie na gakuinira na gagutura kuinagira kuririkana ni aguraga shopping ona ni athia thoko ona no athiaga na mutumia wa nyanya ni amwe akagura nyanya igekiro buti nyanya 5 o muthenya emwe na itunguru mugwanja riu nanyita mundu ucio ri kiria tekaga ri haria riu kiria kia aggression ikoragwo riri niwe wita mutumia we niwe ena thina nawe we niwe arenda kuhinyiriria tondu niwe oka kuramba stamp authority yake tondu andu no mari frustration cia muturire ririkana mundu uyu maundu maya mamwareka ri ni frustration cia life na tondu ndarahota kwiruturura na kuunja na kuria nja aratwara mbica ya mundu perfect mundu tari thina mundu tari stress oka muciri mirigo ya ni aroka aga ku download ni kiara you get my point? Kugo mundu uyu weakness iria nacio niciokaga kurehe na nikio ata cionanagia na kuria nja tondu na kuria nja arenda kugo ona ngiko ni utongoria-ini mundu uyu they are perfect leaders. Actually, let me tell you. Yes. Narcissistic people are good leaders. Are you serious? Majority of our politicians are narcissistic. Ye dina igoguo. Ye dina igoguo. Yes. Yejo. Majority of the politicians are narcissistic. Na nikionaga they drive through manipulation. Na nikionaga mwe nginya makidrive kuhuranira utongoria tondu marenda recognition ti mbeca amwe marenda they already have money ni gutamburwo marenda handu maratamburwo kwa barali your emotions. Thank you.
Wanyita na maka nginya na mbeca citũ magatwĩra tũmacokerie ngatho. those are narcissistic tendencies. Thank you. As in uyo nĩ wĩra, it's a job description you're doing and They you do get not know paid. that. Yes. Rĩu rĩ andũ acio nĩguo mahana. Koguo na sorry to say ũngĩthi kũrĩ atumia ao they are very frustrated. Very extremely I can confirm that extremely. Some Ona nĩ of the maiguagĩra tha. Some of the people in senior positions in our systems are very narcissistic. Na andũ acio Nginya maybe organization let ini. me na andũ acio matigetaga into those positions through merit. They get there through bribing and manipulation. Na backstabbing. Thank you. Ni dinaiga niwe. Ona dinaiga celebrities aige. Na tini daiga celebrities aige. Dinaiga othe na tini daiga. Yeah. They have Okay, those generally tendencies. maybe career iria ibataranagia gukorwo mbere ya andũ. Can I tell you something? Very few leaders who will recognize riu na nyanjiri kwaria githuku. Ni atongoria anini muno nonsense. Aria magetaga position ciao through manipulation na control na backstabbing icio maricognizaga effort ya andu aria methe wa. Ungikenda kumenya mutongoria uraizite through merit. Ni appreciateaga process na team. Ndonaga nie mutongoria wothe uguo ndagitari augire ugaga nie ningwika nie that is narcissism. Ona itana kiuga ahunjia ingi atĩ na tini daiga matakiendaga kurera ahunjia ya anini na mona ahunjia ya nini ni marokira ukama frustrate agatinyo maguru ni tondu no muhaka kanitha wone ni nie aya na tini daiga aya kigongomana kiu gitingiki okay wahunjagia na singikinyo ni mundu ahunjagia na zoom mundu ngena kahunjia keorozio kigia kana uria muhunjia ucio munini ahunjia andu agoka akaiga ona oto uo mwakĩigua akahurira mai kĩrĩa gĩkwĩrĩtwo nigetha mutigathi na mbica ya rĩrĩ ya uyu munini ni uria ugire na kaitithe toiga atĩ ni andu ni muhano ni ukuhota ko identify mundu endaga kuhuthira nie me myself and I ndendaga ku recognize ona tari uko ni ta muci a narcissistic person that acknowledge contribution ya mutumia wa success ya o muci ona mangiaka muci gutire handu akagweta mutumia uge mutumia wakwe kiti niwe nie ona nginya ateka credit nginya maundu maria mutumia kitoka ni maria mwenye woko mamundu aria thibitari triga tugathi na mbere guku thiini wa Kameme TV ni mwihoko wakwa ati ni urethomithia na ni uramenya kaundu nigetha already wa andu ni a personality nyingi ingi ni kwenda ingi ti kwenda ni gwikora na ona andu ingi matiwe but ungikora to leke ngwire turariria ground ye hana if you find yourself wena mundu tocio kana we niwe uraigwa nama ndacuthiriria wega ndethukia ni nie ndirero uguikarania na atia na we mwene na andu aria angi tugithi na mbere rikana ndina ciringi ngukunengereria nigetha we withurire ukorwo wi muhotani haria thini wa *317# na wikira between 70 to 1000 Kenyan shillings ucoke ukore ugikira wathura box between box number 1 to box number 5 every box woya ina besha koguo we ni weka piki ponki woye nerio kuoya ukoro bia icio ihau ni ciaku koguo geria munyaka waku *317# 70 to 1000 Kenyan shillings irio kuhota gwikira ucoke thure the box of your choice between number 1 to number 5 bia iria ihau ni ciaku na no uhote kuoya ginya 500 ndamenya twina messages kana twina ciuria kuria mwena wa WhatsApp mwerekeri wakwa Saimo ungijikirira nigetha tuko tugicokigirira mundu gwitwo twa sumu nene ndirakuona mutambo-ini kiga these are great insight and revelation from the panelist broken trying to change someone to be an ideal instead deal with the reality do you want to live in this toxic relationship icio ni go summarize suo to summarize ile go to summarize maundu mara turaria and losing your personal awareness to life of another person ni wega wikare kiuria nie ndio muthuri uyu kana mutumia uyu angikua ri ingikorwo ndio haya twina kiuria irathoma atiriri I am a victim
and I'm married for 25 years. He's the one who runs the home alone. Diugaga odo na anasema ameniweka vizuri. Haya. Tuina message yege ndumiriri yege. Good morning. The show is good. Thank you. Dirona tare nie murariria. Wait, my wife is all what you're talking about. I am planning to leave. That's a man. Shoni mudrume. Haya, tuina ndumiriri yege rikare kuna mwana wa WhatsApp. Hi Nonsizi. Wangu ni kutoka nje ya ndoa. Utapata akona more than 5 mupagos. Hiyo nena madha. Na ulikuwa ilikuwa ni silent treatment. Hata siku yenye ataongea ananiambia ni mimi nilimtafuta. Hakunionyesha. We are 3 years in marriage. Lakini I'm getting tired. Nachoka. Haya yakana. Hi Nonsizi, the topic is good. Thank you muno. Mimi niko kwa hiyo marriage yenye unaniambia hata siwezi pata mtu. And then sai ati anataka nimzalie. Damushiarire liki. So thrown a situation, everyone mehau heo gioriga I want to leave. Goja twabe to handle yo na nigoritie kiuria kiu. If you want to leave modu narcissistic, ogothie na njire hana atia. Aya ngina one turona mundu arakwira ucio mutumia iga ndori undu woragio ndari na niekagirwo maundu mothe. Ni mpenzi mtazamaji. Dear viewer. Mundu uyu wakwe uyu renda guthie, and I think from that situation ni mundu rume because he said mutumia wake ni maundu mamothe ma analyze wori. So how do you go about it? Eke njuge giki kia brain nigetha ere mundu rume to ni ndiri mundu rume. Jo ni akwira mundu rume. Jo haruke irato ini cia mundu rume. Ni ere gwenda kwaria horo wa riri kira gitumaga mundu ndakahote kumutiga ono kionaga tondu mekago brain itu ria Ngai atumbire riu ni ndakirehe psychology. Brain itu ni gucagiriria maundu maria mega na ni endete guikara na maundu maria mega. Andu aya ri Jo ni igire ni mari kaundu kega. Koguo riria mahitia ri na mona ni tauraigua uru torenda ku withdraw ri moka magagwika kiundu kiega. Brain ri egetikira maundu mau mega kamuiria wiciritie ri nita tugaga atiri agagutwara high, so the brain goes up. Agashoka agathie wiki ngima kana agakuhura kana ageka undu. So it's breadcrumbing. Aragutatiria tumetutu. Koguo by the time ninge wethe wicirie ri agoka hua agakuoya. Koguo brain riu ri tondu brain yendaga maundu maria mega ri ituraga haria hawega yugaga tugukorwo ni agacenjia kaundu gaka kega njikire ri akorwo niwe ukiugaga uguo ri ugathie uguo urite no gatuika brain gatuika addicted ati muthenya omwe ni agacenjia. Koguo na gwika uru koguo we uigwicokia kana na manini. Koguo undu wa mbere ri brain yo no mifindaga na gutinda ukifocus maundu maria moru aragwika. Ko turiga ati nigetha tume hatwena solution. Angikorwo we kihiko-ini ta kiu kana wina mwendwa ta ucio ri riu aba breathe in and out wabe tondu we haha tugaga atiri you are the IP identified patient. We watamburwo murwaru ndari kuo na ndungicenjia toguo swaiga ndungicenjia mundu na ndungi correct mundu winyite wiyuria atiriri wabe orore pattern igoretwo giteithiriria mundu ena ndimwene mburite atia kuginyia haria nginyitie. Wona warugama kando nita kurugama kando wirorere wirorere ina mira. Wambie ru kwiuria atiriri iyo niguo ndirenda nigetha brain yambie gukira tondu brain etekira ona tungitira tukina rwimbo. Would it help where I pire where wata uko okay I think hena githigithanio ngoretwo ngiteithiriria ri whether therapy would it help for you first nigetha no ugika maundu mari ureka ri ndukagurare makiria ma hau. Exactly whether kaigiri twendaga jigua makinjuria tiriri niguona kana muthuri ni agwitikira tuke mugutura oguo. Koguo oguo waiga it's very important etha therapy we mwenyewe na nduretha nigetha ucenjie kihiko ucio niguo mutino uria tukoragwo naguo especially as women etha nigetha wambe wicenjie uhone
ora twirirwo ni nju wimenye nigetha hote ndungihota ciuria igwa tukiuga wiyurie ndungihota kwiyuria brain edwaru. Koguo no gwe arero ni mpenzi mtasamaji onawe ugitikagira taru ohoro wa ni ndiragurire irio ri mau ni maundu ma mucii no ni akuonetie ni favor ndiragwikira ni undu wa brain kurwara ukona na ni mani favor na ringi ni mbeca ciaku. Ndugiteithie muthuri ucio ime ndire muthuri riu nie muthuri ndikumurutaga wake tondu reke ngwire naho hakinya ni andu maikaranetie mehumbirite na murengeti umwe kindu giothe ungiaria kana mateithie ugacoka makore handu hamwe tondu njugire o mundu ona muguruki no ari kagega gake ona muguruki ni ari mafansi make mashabiki ni ari mashabiki make na reke ngwire taru no uthie okay ndenda kuga atiri tondu ni ndagifiru ingimwira ni ethe uteithio abe we mwenyewe ona kiumari thikiriria ona kiumari aume muhonu ona atumia tukimeraga oguo tiga kuma we broke tondu ru uguthi gutwika nui naguo na gukunja kwina challenges matimenyaga atiriri andu meciragia no kuba gukunja ni haleluya we wika uracemania na challenges ingi no imagine waima we broken ucoke challenges cianja arafu andu mana ikarania ri no ari kurumagirira not even that ne kurakoragwo na riri na codependence. Thank you. As in ndungihana ta mundu uri waikara we netie na mundu ona ikono mwako mwe kana iri hena codependence. Thank you. Tondu ni utigire kwambe kwina anikieheririo akani tumaguta ne tuigirwo hare agahe mundu ndiraria nake hwaini kana ni moru kana ni mwega there is some codependence ikoragwo ho nduraingira nyumba ndewika it's not abe ahone arafu ukoraga atiriri wauma na ku uthiaga ugakora na some tondu gutiri handu hatari challenges. Let me tell you ona muthuri uratwirorera o single fatherhood kana o single motherhood ni challenges. It's very hard and that is the challenge true very it's true. Very hard mundu akauma ni incitement ni kugiririo na gucacirwo ni andu aria mena I cannot do it nona nie mundu ndangingia taru nie wonaga nie gutire mundu unjuragia we wauma na kuu njari akanja gukohe a different story ona tugikara uguo no turi mathina no hindiria we wari thirie ndakwiraga nona koguo njugaga atiriri amba we empower tondu ungiuma handu wi muhonu ungiuma handu wi muhonu umaga na conscious na awareness ya atiriri I am okay I am sober ndirauma thingeke ona nona no ungiuma handu wi murwaru no uthio face to challenges ugethaga njira ya gucoka ugage atiriri ona kaba hai urigagwo riu gucoka atia na ne hofu ndithagia andu exit plan ndronire ngiro ati exit plan fundithagia andu uhoro wa kuma aca ni exit plan area de it's a whole tailor-made program for me and it has its own experience why ni ndifundithagia ati wevange kuma ni wevange ohone nigetha umenye kiria urenda that nyebe njuge na noiga ni kwira andu uguo andu na gukunja meciragia gukorwo wi wika it's like an achievement na ndireiga ni uru gukorwo wi na like it's a creche na ni generation ino turakiuga ya merinio na ni ona x na z ni x they stack to x they ada uga dirasi menya wega acio ni do until death aiga gatiriri I can do it better by myself marriage is a scam nikio ndirahotire award yo tondu ndi umwe waria maigaga marriage is not a scam na gukunja ni kuritu gutiri tuombitwo ni Ngai a social being you need someone to nikio tu ndaimire gwitu igikarire gwitu ngiri my brother tuikaranie nao but there is someone I needed tuigue wega tukaragia tukarwa na bara icio by the way nicio imekaga kihiko mukarwa mukamena na mugakiranira wiki ngima Mother's Day akiraga kundwara na ndiramuohera you know na uririkane Mother's Day ni yari but that kugo ni nyenda kwira andu atiriri especially atumia tondu ithue ni twi celebrate mundu ni ndingikwo oguo na kotagiuma there is a lot of freedom out here my god that freedom comes with misery
na ndiraiga mundu na ikare also kihiko freedom is not free oria maugaga no ni ndiraiga mundu ikare kihiko no yeah. ni njikarite muno wira Nairobi women koguo ni nyonete atumia magiuka maria temange na kitiguo ndiraiga kugura rango ona physically. Oh, yeah. That's what I've been doing for the last 13 years you know ni ndiraiga atiriri ma utanaruga kuma kwi Meri aba urore Meri ino ndiraruga aba we mwenyewe with thuri urito waku wambe umenye atiri ni nguhona nigetha ndathi guthambira ri ngoro ndina skills let me ask andu aya narcissistic ri taru mundu if you're not self aware ne easy ku attract mundu narcissist tondu matiendaga mundu wimenyete is it no nyitwa ndiraiga so if waga kwimenya ri ungikorwo na mundu tocio ri ni agukuwa na ihenya is it tondu ngwenda kuria ni kingituma tondu ni wonaga mundu ina ga tendency ahota kuma atige narcissistic umwe agwe hariwe aime kwa njukurie aingire kwa njukumurie gutura thiini wa pattern yeah tondu maybe also wana menyera undu familiarity oiruo utari wamenya gikeno you don't know how happiness tareke ngwire non-sis kindu kingi gi contributaga ni ndirageria guthingitetagira mundu narcissistic tondu tugire he is our brother he is our friend he is our sister ni our sister ndirageria kumatetera na kuri andu angi riu nao on the receiving end the receiving side oti narcissistic no ni tondu wa personal weaknesses makahe mundu wina to traits ground njega ya ku breed no anyita and especially mutumia uteyo muthuri uteyo wiri tari let me tell you muthuri uteyo wiri muthuri utoe ni abatie kuona to maundu turahappen gwake aga question ri alright muthuri utoe mwana ajia gukacereirwo ni abatie gu question kwa makuri ni thaici uraingira ri angithi na mbere gukira oguo ri ni akagwa cia ngorofa muthuri utari uthuri thank you muthuri utarahota go stand ground yake muthuri utarahe mutumia na ndirauga ati kuhinyanirio no mutumia onake ni endaga riri mundu wina authority mundu mutumia ni abatie kumenya by tha igiri cio tukuringi wikinya kuringana na set yao ri ni ahoyaga rutha ni ai notifyaga ni ngucererwo ndi handi hau ni ndakuhurira makofi nona na tidroiga out of guoya ni out of gitio exactly tondu kwina authority nyumba thank you mundu tarahota go stamp authority yake ri itari ya kuhinyiriria no ni ya gitio mundu ucio ni athiaga akibreed akiheanaga ground ya ku breed kiu riu ugakoraga muthenya wa mbere na kuruga ti uru na ni njugaga riu nie no nduge gwakwa no ni ukoraga riu mutumia nake no ajie gwaka muthuri ukahora ni ngucererwo no ni ndiraikara muno twikiama thikiriria twikia muthenya uyu ngi hagiragira tumai ri by the time tutheruke ri mutumia uyu haha athonga muthenya uyu ngi ikiraga tumai ri tutherukire ndari aroka ugaruga na no ya thuri na ne ko report ma report mai ni matheru kio kinyita tugikirage mai ru ugona atiriri na ndaheana yo example tiguthukia maundu mangi maingi tiguthukia ndirathukia muthuri kurugira ciana ciake tondu ona atanahikania no ariaga enewe na ni kuri na thuri chef na kuri athuri chef riu ri he undu ngwendaga kuga ndukan ungikarialize as early enough tondu Dr. Becky maundu maya matwikaga ma exaggerateaga ni mundu kwaga gukorwo eawe uria kuhana korwo amarestira haria mwanzo yukorwo at this boyfriend is narcissistic na nginya mwina boyfriend na girlfriend mukidate ona ni urahingura maitho umwirage by the way mimi spend yoki by the way mimi spend vile unafanya ni ukaga ukamuteithia gutwika aware tondu nake rimwe ndari ya wia tukimubri magareke rimwe ndoi kire kirato me behave uguo re behave no igwa ni murerere wake no anje by the way ona kuri andu matestifyaga Dr. Becky makauga atiriri he nie na mutumia wakwa ni andeithirie muno nie kwanza ni ndamisire kuhikia iritu eri ni tondu uria nde behaveaga ni kuma tuene no uyu ri ni ndacenjirie maundu maingi muno ona ni afundithitie gwika ona gukire taru ni ona he maundu my wife andeithitie na ndiakiri narcissistic ono ko ringi ndakiri na to purchase to narcissism tondu riri ni tuheanaga to feedback uguo once in a while
na akinjira atiriri ni ri no nyende atiriri riri oroka hwaini ri ugokaga ukarehagira ciana kindu onoko ni gathuiti onoko ni ka biscuit ga 5 shillings na ngirealize ni ngigira ciana ciakwa makoragwo marorete kiria ndoka nakio ona he umwe unjuragia ndadi umenirete anini na ngigeria rimwe go silence mwe wachanga kuaga no ngime ni mwana you get my point kogwa akija hata kama ni ka biscuit ka 5 bob at least ni akenaga hindi riona you get my point kogwa ona ithu twita thuri hario maundu tuteithagio tondu tariu nie ni last born gwitu nie ndi ndona mwana ongi akirerwo my wife is the first born so she knows she's a mother and she's a mother you get my parent nona na nikio kaingi hiko cia first born na ihiko nyingi cia last born cikoragwo na kungengana kuingi muno tondu cio ni andu nginya makoma matahingite murango gutakire mundu uri wakora akihinga murango no ni ngwendaga kuga atiriri nigetha tutikamis also that point ya niki gucagiriria muno a narcissist umenye ona ni ndi broken darerwo ndi broken ona ni ithe tiguo kogwo ri riria ndacemania na mundu ura validate Rwaririkana mokaga mahana raika. Haya, ucio ni undu mwe mirerere ndarerwo ndina absent parents, especially atumia ri riria baba witu akoro emotionally unavailable ni koragwo eruo ruingi muno tondu kana kauga kuraga gateitikitie riu nake uyu okaga ka have vibe cia kiria ngoragwo ngian nona na no ithidia kora moka mekirite mask ngaigwa riu ni ndakinya this is what I was looking for you know undu wa keri ingikorwo ngoretwo thiini wa ngwataniro shira break na dihonaga nicio twetaga rebound gatigana na jo mothe dinahona atigatina gia ngoro gathie to the next nigetha ndirihiria kioni atiriri ona wadiga ndurakiona ni ndona mundu tiere mineri ngoro yakwa yatine kagire kogwo ngoro yakwa koragwo yeterire tu o mundu ongimwira you're a damsel in distress you are beautiful ndire ndona mutumia ongetawe thutha wa thikũ igĩrĩ ngukorwo ngĩgwĩta babe tondu nwahe pain killer hendio ngoro ikoragwo ikiura thakame kogwo irabatara kindu kingime arrest first aid niwe na keri ndekominite oguo we no kuhituka kuhitukaga undu ungi nona he kiuria kiuririo mutumia ucio ndamuiguira tha tondu mena miaka 3 na araiga mwenda wake ena andu 5 ni turiganirwo ni kuga ati narcissist jugire ni mithemba mingi they are those who are sexual acio nao ri ni are me validateaga na atumia kana na ndogo ingi atumia thuri ti kuga ni mamendete atumia ni mabagia gwicokia kaita kiri mwega tondu riu akoretwo na ng'ania aca no kwi validate are validate ona na kuu ndamendete athiaga na nemekaga no wicirie ni mamendete twacemania nake no anjigire kibiashara kinene muno agacoka igathira ngathi kwi ungi tondu kiria ihoro njugire from the word go ni ihoro na ritihuraga atangithi kwi mutarani adir na ruo ruria rwa kuma kiambiriria uguo niguo angihona ni ngatho muno ni njue ino ni ndireti tungithie nayo na mbere tondu ino ni nene no beki tungikuona ku tungikubatara na jo nie ni dindaga ngimwira ati kuria mitandao-ini ni ukunyona Facebook njitagwo Beki Gita kundu guothe TikTok na ningikiri na kliniki yakwa iharia Renana Road nikuo gikoragwo Renana Road I have a clinic and I also see patients at Aga Khan kogwo gutire kundu ungiuria Aga Khan Beki uthie okay Renana Road I have a very beautiful clinic thondekagira andu meciria na mecirie na ng'enda-ini citagwo nenda social media ukuga Beki Gitao ona gwiraga njuthire ngwendaga gucaria narcissist na gikuyu ni kigu wethire yokire Beki the whole Google that is how this girl you have a number nene magori mwe kuheana namba tondu nene mago ni kuoya tondu waigua wira wakwa ngoragwo na clinic tiganite ringi none rikio njugaga nyandikira tu inbox ni gucokia haria ndaikarathi jo nani no sisi ndacokia ngatho ni ndo discussion karibu sana muthenya o muthi nyambe njire uri uratwirorera ungikorwo wi mundu ucio koretwo akigerera those narcissism kana mundu wina maundu macio ukemenyagirira muno hindi ria wahana tongi step aside
na ũrĩmenyagĩrĩra mũndũ wothe ũhana taroka gũkorwo solution ya mathĩna maku mothe. Mũndũ wothe ũroka gũkwĩra na kufeel wonage nĩ solution exactly gĩkĩ nĩkĩo ũtũraga ũtarĩ wona ũkemenyerera mũno. Niĩ ũngĩenda kũnyona ndĩ harĩa Wisdom Center harĩa Thika Road Ruiru, na no tuone hau nĩ ũndũ wa counseling na no njĩkaga training cia mũndũ nĩ ndeithagia andũ kwĩmenya. Program ĩmwe ĩtagwo personal branding. Ingĩenda mũno rĩngĩ we menya mũtũrĩre nĩ ũhũthaga. Tugaga what remain unrecognized remain uncelebrated. Ũngĩenda kũnyona ingĩra mitandao-inĩ Joe Wisdom Talks. Joe Wisdom Talks kana Wisdom Talks. Na nĩ ũrĩ mabuku. Na nĩ ndĩ mwandĩki wa mabuku, nĩ nyandĩkĩte ibuku rĩa relationship, wisdom for relationships, wisdom for the marketplace, wisdom for wealth. Ũngĩenda mabuku macio mothe you can order online na tũkũmenya ũrĩa mabuku macio mangĩgũkinyĩra. Vekiri yaku no tũreterera. Joe nĩ anjĩrire nĩ akwandĩka kĩrĩa mbere ĩtagwo forward ngakorwo Joe ĩwe ĩngĩ Kameme tondũ Kameme nĩkuo mũpushaga nyandĩke ibuku ũcio ngwandĩka rĩa narcissist. Thank you so much. Tumorete mabuku nĩ mega tondu you can always refer. No ndĩ mandĩka Facebook nyandĩka kata ndĩ mũtũme ndaihu. Sawa ciothe ndĩ ucicokie ibuku-inĩ na kenjo ako edit. Yes. Thank you muno nĩ ngatho muno ndona kũrĩa online Samuel Kariuki unga kuo Frida nĩ kuga topic ni moto. Joseph Gatito nĩ nyothe muma kũ nĩ mwĩhoko witũ atĩ no twahota gũteithia mũndũ kana nĩ kwĩmenya kana nĩ gũkinyũkia ikunyũkia rĩu ya gwetha therapist. Na ririkana therapy is a journey. Ndũnarwara ũmũthĩ please o gathabarĩ kau ũthiĩte ga kũrwara noko ũgũthiĩ ga kũhona. So be patient with yourself na wĩhe grace na wĩyende tondũ ririkana mũtũrĩre ũyũ ndũrĩ formula. You can find yourself anywhere. Wena narcissist kana ũkorwo we nĩ we narcissist. But the first step nĩ kuoya ikinya rĩu rĩa kuga niĩ ndĩrenda gũkorwo ndĩ mũndũ wĩmenyete. Njĩtagwo Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe na tũkoragwo naye hana mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo na ngamwenda mũno makĩria na ngamũcokeria ngatho nĩ gũkorwo nake tirithanĩtie naniĩ na timu itũ mothe Simon Maureen inyuothe Jones asanteni sana. Gũtigĩra Kariuki na Wangari nao marekererie kodi maũndũ nĩ ndiganĩro. Tuonane mũthenya wa rũciũ Ngai atwenda na atũmenyerera. Please keep warm. Kwĩna heho tuonane muthenya wa rũciũ mũgĩe na mũthenya mwega.